wa kaba are mudu akwa are mudu aku yeah abio tige tukireria wa kaba ri hena wa kaba njui uri ya fafa kaire tuga kainaga etagote gaketa ko shiku blessing urareria fafa wa shiku blessing ucio ni odirare are muthuru aku are muthuru aku isi cienda gukurehera mutumi ucio riga wina ke ri gukurehera mureci na ici nake wira kuno utidoge tha ngumo na ndungichonoka utidage ugituruta bia magongona ino ciana ciaku iturirari ya thina haho we gwaku ri kurari ona gukanyuo no ciana ici ciaku ari siturite sithinikite guika ciana ciaku igitere sakaga wanjie gutesa dina nda wa ciana ici nigu wanjirie kunyarira ukianjia kunyarira fiyo ukijika mondo ma mothe wanjikaga thaici ndakuhethi kuithatu oko bako nduko ikushukira ciana kuoya ciana ici ndicirehe ngina gwaku waku ni njuririe na ngero ngina kuria wikaraga gathoshia monya mureru wa Kikuyu Trading News Castro Media oroho mwena Central Media en mwenya mwega miaraho ya mwenya wa umuthi ndirakunyita ugeni ngiyuka imwe kwa imwe kuma ndihaha Thika Road na njukite kuthikiriria mutumi uyu uni thutha wake gukorwo akinjira ati ni akoretwo twona guku nenda-ini na akona tugika story nginya nyingi na ni ageretie nginya kuiguo akaga nginya kuiguika uguo ndagiuka tukorwo tukiaraniria nake akorwo gitutaririria ni kii giki gitumite nginya gikorwo agitwetha uguo nie ngita kumuhe maingi njitikiria tu ni munyiti ugeni tukorwo tukiaraniria nake uhoro waku madam mwega fia he mundu wakuona rita ria mbere ri no nyende umwire maritwa witagwo atia wikaraga ku wikaga atia okay kwa maritwa makwa njitagwo Jini nyumite mwena wa Thika no njiarirwo mwena wa Murang'a na ndutawira wa salon utawira wa salon yeah o guku Thika Road kana urutagira ha juta Thika town yeah ukiri na kieha ndina kieha kiingi muno okay ni ngoretwo ngikwona nenda-ini ndauga ngwethe so hena story yakwa ndenda gucea yeah no nyende kuria hihi karugano gaka urenda gucea ni gaki na ringi hihi nyoi koyo twitwa kahinda kaigana atia tukemenye on the agency of the issue okay karugano gaka ri nikegi horo igi wakafa wakafa ri abotige wakafa tukeria wakafa ri wakafa no wakafa are mudu akwa are mudu aku yeah abotige tukeria wakafa ri hena wakafa njui uri ya fafa wa kaire tuga kainaga etagote gaketa ko shiku blessing urareria fafa wa shiku blessing ucio ni odirare ari muthuru waku ari muthuru waku ni ndake makaonani ari muthuru wakwa na ni twakoretwo twaciara ciana igire nake no mbere gukinya hau ri twonanire mwena wa Naikuru koro ndarutaga wira wa nyumba ni after kumenyana nake ri after gwikara ta mieri ithatu uguo ri akidigithia wira wa nyumba akigurutiga wira wa nyumba akuigire wira kana muhikanie anje digira nyumba hikie na ni ngikitiga wira wa nyumba tondaki ona mu ni ndondie mwanake mwega ikiwa na ngihike ni twahikanie ri ni ndagia ndari hindi no uraruta wira wa nyumba ri kori mwaka tori kuguo okay wakafare tonanie 208 tona 208 ri tukianjia kumenyana hekuru ndandikitwo wira wa nyumba ku ndandikitwo ni mutumi ucio wanyandikite wira wa nyumba ri andikitwo ikanga kuu so ni twonanaga hwaini agiuka kugira mbia amini agiuka kurehe mbia muthenya umwe ri akinjita he handu ndaikarite nja akinjita na hau nja akinjia ndimuhe namba ya thimu ni muthenya ambe ndiamuhire namba ya thimu tukiamba twika thiku cigana ona okaga akani pembeleza ndimuhe namba ngare ya kumuhe namba hagikinya handu ngionania ngire muno ngiuga ndimuhe namba ngimunengera namba kumania hau tukianjia kwaria tukiaria kai ngiiguaga ni angenia muno tugibanga ruo tugiikarania agukenagia na taki uguo ni tumuri turiku ekaga uguo kaiguo ni wakena ni andehagara kayo gati uguo akandehera ringi karori popu uguo na kanyandika tu message twendo twangenagia riu ngaigua ngoro yakwa injega riu ndionaga mundu ngitigawe riu ri twakinya kuhikania ri ni athiri agetha kanyumba athika ya thaka nyumba ri athi andu athi agetha kanyumba ka mabati nie mwene wira ri nie andia muria ka ndatiga wira to ni angiarakarie muno ndatiga wira nie okiria kiji otuko tugithi tukioya kanyumba na tugiikarania nie tuikarania ri kwari 208 tukianji maisha
ngitiga wira nyumba ruge bidijikarage wira nake mutumira wa mwandikite wira makangari amenya nitoya hikania nake ri no wira mufutire amufuta wira ri tu twabide rutwethe biashara ingi twathia tukagura njugu tukaruga tugathi tukoruria nigetha tukione kindu gya kuria ri uni hau niho ndanyitire ndadia menya ka ndi murito dari tuhari niere wakafaki aji matharau akiajia kunywa akiajia haro tukaruaga ya kuria ni thina ni ngikinya handu ngiwa muturia ni wandituhira ni ngina handu ni ndathia ngina kuhurira andu nguo ni getha nyone gya kuria ni getha ni mwana akwa ndagakirarire ni ndaigwe mudahinyireka muno na ni ngimwira ni ngimwira twarie ngimuria thina ni kia kinja ni hara muturia ukinyite na riu hara muturia ukinyite tubataire gwika atia yuwa tondi ke muta tondi mwedete ri yuwa ndi yumiririe tugikara tugika ni ngiagi uka muno ningi hagikinya handu ni kuhura bara ya mwiri ndarenda kunyona ni maundu maingi ni ngehinyagiriria tu kehiye ngiona ndakinya muisho ndi ando ni ndakinya muisho ri ni ngiwa na bethie no ni horo igi hairitu ri ni hau no ndimukanire ndakona maundu mahiki acha ni muhikirie ndamukora nake yake yakoragwo I barabara bana mukurania ki bara ni uma kera fuoka nyumba ri au hakunjuria tukuria ki no no ringi thira ndedia njugu ringi ni njagire ngina gifarwa ndana tigagia kuria no thi anywa agoka kuria kiria mukuria agoka kuria kiria tukuria hindi ona wira wira wa thina ona njugu ta icio ni uguthie uthukume ringi 50 kana igana no na ina mahitaji wina mwana haha ni arenda kuria riu muturi wari murito ngamwira muthe ndinona kindu kana kiria ndona ni nguria mwana pampa tukareha na iguru muno akanjia haro ngina kundu majirani moka gutu tuka kurwa ni kumutithukania ni ndageria guthie gwitu ri ndarenda thie gwitu ni na ndamwete na ndienda guthie ahuraga ndamwedete ahuraga ngacoka hau ni ri ana kuhura kana ni ri ana kuhura agathie extreme hee ndi ahurite ngina nge kwa mathibitari riu ngikinya handu ona ndauma thibitari ndo ngioka tukiaria tukiiguithania ngiona handu wa kumutigari embu tunjikare muturia ni muturia nakorio wi muritu muno ngina handu ndeciritie kunyua ndawa ngicoka ngiona atiri bata ni undu wa kana gaka twi nako na ngiona ndanyua ndawa ri ni tukorwo twina thina tondu na mono hati mundu ngumutigira ona aciari aku ni megutigwo na kieha aciari akwa megukorwo mena kieha kuu nake ni murebi arirera mwana thaa cigana ngihinyiriria ngietha kawira kangi gakwendagia mananathi uguo riu twathia na mwana wakwa tukendia riu hindi iyo at least ni ukuona hena sara ni ukuona mbia hindi iyo ukuona wendo ni wacokacoka bado no waranyua ndari wira arabu ndamwira thiira ndenda nginya gwetha wira riu hakinyuira nginya arenda riu guikaraga nyumba turi ciakwa riu muturi ukinditu ngiigua ni ma ni ndaremwo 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 ni ngimwire mbu tutigane akinjira aca no ni okorwo ni uguthie hatie na thi no ndubatie ni guthie okwa toro twina thina ni ni stress ndi na ki ndi nacio ni ndaikari he atumia mokiria njirani makinjariria makinjira andu maumaga kuraihu na andu ni kumanireria makimwariria mamwariria ri riu agietha kawira at least riu tukianjiru gwibangabanga no bado njohi ndaratiga rimwe athi anyua njohi ta icio ri rimwe akwari ngimwe ni anyure mbia ciothe agoke muriu ngamugira nginya kirabu hindi iyo ni utuku ngahuragirwo thimu ngeragwo muthuri waku ena guku ni anyuire na tondu wakwa ri riu ngubidi ndimugire tondu ndagikirara kirabu ngathi ngamugira ngamurehe nyumba tukaikara ugakia kiroko tugatigana wira akanjira thi gwitha wira ningi oini agoka ni haro ni iria ndahurio ya muisho ndahurio ngikoma thibitari niyo yatumire njoe mogona nyume na thie tondu ahurie tona niyo na kwaria ndiaragia aciari akwa na mayoka makinyona tukiaria no niä nginya ndaugire aca ndingä å mä ria haro rä ngä to hakinyä te må ndå nginya koyaga kahiå ge nä arenda gå kå raga räoyaganya kahiå nä arenda gå kå raga ä nä arenda kå njå raga ambä tie akanjä kä ra ndawa irio-inä å rä å kue ä ndä ekue niä akä ra irio ndawa rä na niä ngä ra niä ndiamenyaga ka cina thumu na niä ngä thiä thibitarä niä ndanjirie kå ruta må hå yå ndarä na mbä cite ya mamå raya nä må rata wakwa
akirwara thibitari guthi guthimo ri nderirwo ni ndawa nguhetwo akihurirwo thimo ri ndagitari agiuka thibitari oka thibitari ri auge ngwendaga akue ni hara maica makinyite akue tu tuikari njikarite kumuona na ninyue ndawa na ninyue tuikari uguo niä twaririe ngä må raitå mä gä a gwä ka å guo nä å ndå wake niä okorwo ndiaha gå ikä ra ndawa rä å ranjå raga nä kä mwana å yå rä ekå rerwo egå tigwo nao akä hera tå kä iguithania nä ona hera rä nä ngä kä må iguä ra ä kiuga nä caba mbu ndä må here ihera nä gå cokera no bandå twä nake nyå mba ä yo rä nä ndamwä tigagä ra to nä ona ingä akoririe arugä te kä ndå torä imwe nä athiaga agoka akaruga niä ndiarä aga toniri amia ni undu wa kindu kiria jikire ndando na kango kora jikirire ringi riu ni ndetigagira riu ndokaga ndakwa ni arugite ngamwira mbi arie na ni nigetha ndie riu twaikaraga uguo akaria na ni ngaria tugiikara tugiikara ningi ri njohi ndabando no aranywa ndari atiga kunywa njohi na bisi cia njohi araruta mbia ndaka na mena githia irabu-ini uguo ena aratake makomugurira njohi agoke muriu rä u haha ndawa rä rä u athira rä u endaga kå njå raga rä nä athiria gä å ke må rä u no ndarä må rue tuwa nä må rä u no nä anyuä te kanini akä njä ra atä rä rä å må thä rä he harå ndä enda tå thiä nawe ngä må rä enda tå thiä kå he harå ndä enda gå gå twara ngä må rä arenda kå ndwara handå na niä kuma rä a twahikania na endå rä wa njä ra kana he handå tå rathiä akä njanä ra surprise yaku niä tå gä thamba tå gä thiä handå harä na kahoteri tå kä rä a twarä hau thutha wa hoteri rä he handå harä na kaharo tå gä thiä na hau thutha tå gä ikara niä nake na mwana niä tå ikara hau rä nä anjå rie kana ndä mwendete ngä mwana ndä mwendete onake akä njä ra nä anyendete akä njä ra må tå rä re å kinyä te rä nä anogetio nä maica ngä må ri maica makå nogia nake na harä a tumä te nä haraihu andå maumagaandå maumaga haraihu må gathi kahora kahora må tå re nä kå iguithania niä nä guo acomorire kahiå akä njå ra må thä nä ndärakå raga ngä må ri wa njå ri akä wa njå ri akä mwana rä egå tigwo nao niä ngä må thaitha ngiuga mbu kahoteri kahu hau hoteri o twarä aga rä acio makiuma to kwä na kastomarä kå u thä iniä magä å ka hau twarä makä njå ria nä kä ngä mera nä må thuri wakwa twahä ta twahätania ona nä arenda kå njå raga anyitä te kahiå na guoko anyitä te kahiå arenda gå kå ragä ra hoteri-inä ä rä u endaga kå njå ragä hoteri-inä na må ndå å cio å kä må thuthuria å guo tiga njohi nä ahå thagä ra ndawa ingä nyonaga kanyu wa bangi nä anyu wa bangi nä guo nyonaga kanyu wa bangi rä u no andå acio rä u nä guo mokire makä må nyita makeba magä må twara borithi rä u nani ngä ikara u hoteri-inä magä thiä makä aria nake agä twarwo thibitarä å rä a kana nä kå rå ke må gå rå ku atwarwo thibitarä rä akä onekana ndarä handå after kuonekana esawa rä niä ngä two tå gä thiä tå kä aria ngä å ria å karenda atä a må thuri å waku rä to nä ekä te o noå noå rä matua maku nä marä kå niä rä niä ndambire ngä arä na maä ngä mwä rara må thuri wakwa areka akä njahu akinyä te må thuri akinyä te hau we wambe wä kä atä a wä yeherie ngä mwä rä ngä yeherie atä a na må thuri å ni tå tihä ta ndä mwendete ndimå thå ire ingä kä mwehera na njerehana atä a twä hau hoteri-inä rä nä getha andå acio matå tithåkanagia rä nä twacokire tå kä ari tå kä iguithania tå gä coka må ciä må kå iguithanärio hoteri-inä ä nä twaiguithanire hoteri mwendete atä a må ndå å yå kana nä gwa gå thiä å tagakoragwo nä kwa ndionete nä å cio arä må ndå me wakwa wa mbere niä ndiä na må ndå me å ngä å cio nä arä må ndå me wakwa wa mbere niä twauma hau rä nä tå gä thiä må ciä twaikara thikå igä rä rä niä må ndå me athiri akä oya kahiå rä ngä akä njä ra enda kå nderå ra nda hä ndä ä yo sorry he handå ndariganärwo twä harä a hoteri-inä rä niä ndarä na nda yakanaga kerä ä kanaga kerä rä na ndå kå njä twä na twana tå igana sorry ndä na twana twä rä rä u hau ndarä na nda ya kerä nä twathiä må ciä rä agä thiä tå igä ka thikå igä rä akä oya kahiå akä njia niä ngå gå terå ra nda ä no ndute kana kau to niä ndirenda mwana å ngä tondå ona å yå wa mbere nä atå reme nä atå remete niä twagianä re ngä ta majirani magä å ka tå kä aria rä u makä njå ria ndä renda atä a
ningi wa mutwe ni wanditohira ndona handi na mwana ndi murito andu itu matirenda kunyona gwitu muitu tuti gwitu icagi kwari na kiria na uvivi tuikarite oro ugu tuti andu wega ndonaga maica magicagira makoma mahana no menya ndona maica magicagi nduku nduguthio hiki ati ucoke ucithina mwana hau kana wi murito ndigukirehera muciari maundu maingi nie tukiaria tukiaria twaria ri riu hindi yo nigetha kienda kunjuraga ri acio ajira ni moka twaria ri Ni nego ndambire ngiura mweri umwe. Ndona mweri umwe ri. Owe mwenye ecoka yuka kinjetha. Hindi no urite mweri umwe guthi guikara kuma. Ndathi guikara he mutumia wathi yake ha guikara. Ru twathi ya gwake mugunda tukarima tugoka hwaire. Ngai amurathime. Mutumia cio ndi murikana na muthenya wa umuthi. Tugathie tukarima tukona gia kuria tugoka hwaire. Ni mundu wa murie kuria jikaraga okire ngina kwa mutumia ucio ona tukorire mugunda by the way. Ayoka kinjira ni oka kimuri oka gwika atia urayoka gwika atia na nani twagitiganire na kuringana na kindu kira njikire ri ni gwa kunye ndingihota gucoka mutumi ucio ndiambite kumuhe karugano gakwa ni ndamuhithaga tondu na wendete muru ndungithie utindite wi iturite kira muru no nginya uhithe maundu mamwe ni ndambite ngamuhitha ndiatikiria kumwira maundu mothe no oka ri riu ni gwa ndetikia kumuiturira ngimari muthuru wakwa kwari uno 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 Nire ni gege wa shoka rege bado ndionanda hedi oda ina meri mugwaja ni ndacoka kuo tugeikara twaikara ri ngigia mwana ndagia mwana ri ni mweri wa mbere ri mweri wa mbere ni andorire wega andora wega ri riu tukikianjuika tumaisha twega kiona ngamuthuri ni acenjia tukianji kuiguithania tugeikara na hedi no arahana te gucenjia ri no aranywa kana ni ona kinyuaga ari omwega hindi oni atigatigite njohi ndanyua muno yatigatigite njohi riu giona riu onake riu giona onake riu ni acenjia riu riu tukianjirugu tukianjikwaragia maundu tu ihambwe tugabanga kaundu maundu ta macio gwikaranga ningi ri toni na mwanani na meri itandatu ri mundu meni ngi agicokera njohi fiu gwikinya handu aranywa ngina agakoma barabara hagiona acha ndumenya riu kana gaka ri ndiaga ndi kanini ndiaga kuga ngathi kumwetha kumwetaro-ini utuku umenya kwina andu na kuu jamangi gwika uru ngathiä ngamuoya ngamurehe nyumba tukaria riu niä thutha maundu macio mothe ndona ni anyua muno ri riu niä niguo ndamwire kwoya maguru ndi mweherere ngiigua ni ndanoga niä ndamwätire tukiaria nake ngimwira ni nguthie ndamwira ni nguthie ri anjurie ndirathie ku ngima ni ndanogio ni maica maku tondu riu ngina ni hakinya handu ona ndaciara mwana ona ndi muciri ni anjia nyingi kuhura rĩngĩ arakuhura i muciri na ni ahurä te ndi na nda ya mwana uria ungi to tå ratugucanagia ni ngimwira ndikuhota ni niguo ndaumire ngithie ni ndathie ri ndethie ngetha ningi wä ra nyumba kana kanene ri ndambire ngigatwara gicagi kakanini ri ngithi ngiandikwo ira nyumba mutumia ucio wanyandika ira nyumba ri no ndandihaga ni undu wa kana gaka so riu anjiraga tondu ni murakiria gukuo na maundu mothe ni gukuo ri riu mucara ucio niho gwika atia ukurugamirira na ngiuga ni wega tondu ndingiahotire guthiĩ gwitu aciari akwa matiarĩna hinya matingiahotire kundeithia ndirĩ na mundu ari hakuhĩ ngĩerire mathĩna makwa ndungĩikara na mũtumia ũcio tũgĩikara twaikara rĩ mwanani na mwaka rĩu wa kanini rĩ akĩnjetha tũkĩanjikwo arĩ na thimũ akĩanjia gũteithia mwana akĩanjia gũteithia ciana wega nĩ gũteithia ciana akĩanjia kũmateithia wega akĩmateithia wega biũ ndarĩ na thĩna mwana aingĩra thukuru akĩmũingĩria thukuru ona ũcio mũkũrũ akĩmũingĩria thukuru thutha wa gũikara rĩ mĩaka ĩtano yathira rĩ akĩona wĩra ona wĩra rĩ ni mundu ningi akianji matharau ningi ndateithagia ciana riu kumania hau ri riu ndateithirie ciana agitiganiria guteithia ciana biu agitiganiria guteithia ciana ndamuhuria thimu ndangioire thimu twaikara uguo akanjeraga ihi nie ndina family yakwa kimuri wagire family kana ndu wanjira kana wina family ni agia family twatigana ni thinkine onoko ti wega kwaririria ri ni family ino ino thaici gwiciria ni ino thaici ya riu wagia family akinjia ni ndina family yakwa na ni gwa thaici ri ndingihota guteithia kimuria thaici hara muturire ukinyite ri ni ciana cigire ndingihota kurera so ni tukubidi uteithie kindu uteithie ciana
ningeri na andwa arata akwa makija ndimutware gwa fida ngena andu gutinda ngimutwara gwa fida ri maundu mamwe andu mendaga kwaria tondu ningi haria muturire ukinyite ni mamuturire ni muritu na no nginya mwari na mundu muiguithanie mumenye ni atia riu haria hakinyire riu haria harakinya arega guteithia ciana biu ri nii nikio ndaugire ndimwethe kwethe ningukite gukuria hau nindagithikiriria rugano nikwenda gukuria gigitumi gia gukinjitha kana ungienda ngondi na uteithio waku uriku ni gitumi gia gugwetha ri okay gwa tha ici ri tha ici ni ndiraigua ni ikarite wega kindu gia keri ri ciana ici ni ciake na ni ciana ici ri ni ndingicitwaria muthuri ungi ciana ni cimui nie ndirenda tu uteithio wa ciana ateithagie ciana uguo niguo ndirenda ateithagie ndithagirie tu ciana tondu ici nie ndingihota wikana ciana icio na ikiendaga mworitie nakiriria mwico kana no tumuhurire thimu aca ndukamuhurire thimu ngitara mwico kwaria nake ri twarikie last year ya mweri wenana wa mworia nake uhoro wa ciana akwiririe ati twari uhoro wigie wa ciana ri anjirire ciana ndangia guteithia no gwa thaici ndangihota guteithia ciana tondu ena family yake ndu na family right one ru nindathikiriria rugano rwaku and it's very sad and unfortunate ukiri ciana nginya kuri we na muthuri ucio tondu ni roragira mitambo eno muno ri no nyende ru nguhe kanya kamera ni ciria warie nake kana omwire uria ungienda kumwira in as much as ni twakiigua rugano rwaku no nyende umwaririe haria kaundu karia ungienda kumwira okay wakaba ni ndiramenya haria uri ni urorera na ingienda gukuria atiriri uhotaga atia gwikara ciana ciaku igiteresekaga wanjie gutesa ndina ndawa ciana ici niguo wanjirie kunyarira ukianjia kunyarira biu ukinjika maundu ma mothe wanjikaga thaa ici ndakuhe thikũ ithatũ wakorwo ndũgũkorwo ũgĩkuĩkara ciana kuoya ciana ici ndĩcirehe nginya gwaku gwaku nĩ njũrĩrĩirie na ngero nginya kũrĩa wĩikaraga na ngũcirehe na ndĩcitige hau niĩ ndũgũtũra ũnyariraga niĩ ũnyarirĩte kũigana nĩ nogete nĩ kũnyarirĩka nĩ nyogete nĩ kũnyarirĩka na niĩ ndikũnyarirĩka rĩngĩ ici ciana ngũkũrehera mũtumia ũcio rĩiga wĩnake rĩ ngũkũrehera mũrehe ciana ici nake wĩra waku no ũtinda ũgĩetha ngumo na ndũngĩconoka ũtindagia ũgĩruta mbia magongona-inĩ no ciana ciaku itũra irarĩa thĩna haha ũũ we gwaku rĩ kũrarĩ ona gũkanyuo no ciana ici ciakwa rĩ citũrĩte cithĩnĩkĩte ndakwĩra ũũ ũmenye ũrĩa ũgwĩka nao wĩra waku nĩ gũtinda ũkĩyambarithia hau kwĩwakaba bamĩrĩ hau ũtinda ũkĩyambarithia ũrĩa wĩkĩa wĩna mbia ciana ciaku haha no gũteceka cirateceka haha cikĩrĩaga thĩna ithuĩ tũtinde haha tũgĩteceka haha we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na ciana ciaku ũguo nĩ ũmeroragĩra YouTube ĩĩ nĩ ndĩmeroragĩra mũno nĩ ndonaga ũrĩa matindaga magĩka ũrĩa kũu YouTube ĩndĩ ũkũmona ũguo rĩ wĩiguaga atĩa njiguaga ruo rũingĩ mũno ndamenya mũthurũmi ũcio ruo rũrĩa angereirie na ciana ici ciake ngwĩhoka nĩ kuona video ĩno na niĩ ndikĩrĩ ũndũ nguga niĩ ndikwenda gũkorwo ngiuga ũndũ haha but I hope he will see the video rĩu ndiũĩ kana wĩna ciugo cia mũico tũkorwo tũkĩrĩkia niĩ rĩ niĩ ũrĩa ingiuga rĩ okay niĩ nĩ ruo kwanza ndĩna ruo rũnene mũno nĩ kuona ciana ciakwa igĩteceka ta rĩu ũmwe nĩ mũrwaru ũcio ũngĩ nake nĩ mũingate thukuru niĩ ndĩramũhoya tu ateithie ciana tũkĩhoka nĩ akũigua o harĩa angĩkĩrĩ agũkorwo akĩrĩ na nĩ thengio mũno mwĩroreri tũkoranagĩria haha na madam witũ haha no akĩigua rũgano rwake we just hope mũndũ ũcio wakwa akĩarĩrio hau kamera-inĩ na agũkorwo nginya akĩoya kana akĩnyita itemi harĩa akĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩnyita itemi ngĩtagwo mũhĩa maingĩ behind the camera twĩna Castro wa Castro Media na Luciana wa Central Media.